wega tondu kucia no kuri handu muko munyitanite acio riu ni a Catholic ni bishops ni house of bishops ya Catholics so ni tukwenda tumbure ati ona ithuĩ twĩna mehia ma kumbura no ũguo ti kuga ati tutire na kuonereria andu njira na tumere ino niyo njira mwarimu ũmwe angĩhĩtia cukuru no ndũngĩaga gũtwara mwana cukuru ũcio no ukamutwara tekejuka muci tondu ningikirumagirira maundu ma kana ijo SG wa ihenya ni atwirora ngeigua ni kwarutwo like watho ni SG no ni ndaiguaga kwina mamodarita maremaga ndwendekire nyumba-ini ya mohoro ukaigua ni kwerwo ateti matikari no ugakora tondu muteti ni arenda guka kuruma ng'ania agoka kanitha waku na rĩngĩ warora kanitha ũcio ũkeuria andũ acio na tondu maroka megũikarako ukeuria atiriri watho ta ũcio thomu no ngumuria kiuria kiu angĩkorwo ni kwarutwo watho ni SG na aria maratongoria ma presbytery ni mararemare Jesu areha hari uhoro ucio kana ukararia well no ko gutumira kigo kurema ne gukararia inegwa ndi ndageria gu communicate kana ukakora mutungatiri ng'ania ri ta ndoria ri ni arenda gwika mugaro wa maundu mare ogwetire ma minutes kana hi gwatwikate riu ithuĩ kanitha wa PCA General Assembly ni roigire ni resolve itiko guthiaga ni kugea na directive na makiria ni guthikana na tugithoma tucio tondu na moderator wa kanitha wa PCA ha no kaigua aga hakuhi nginya mwe tukigua ta metwo ku discipline ndo twike muri ndo tuigatirire no muguthi referendum mona inyu tugithi wikie kura ndo ora yue kuri handi tondu inyu ni inyu cumbe wathe na no ndimuria ka mwe cumbe wathe uruto cio ukaga atia ni kuonania atia ukaga tondu mundu ni mundu na ni ndakuhe example ya mundu waikarite na Jesu akararagia mundu amenyaga no arugamie ruhuho na ni ndikwenda kuga andu acio ni makararirie kwenda kuga hihi ni mamisirindire tondu no metirwo ithe ndoiga ni metirwo discipline ni they misread the directive ni ule inge kwira no to confirm aka neguo tikio riu ndakwira atire ndagutumira turwa ndakwira atiriri ndugacoke guthiira murango uria na gutire murango ungi wa kumira ni wamenya riu ri okay ngiugite nigetha ndigacokere ho ringi riu njikare haria nja nona riu njikare haria nja riu ikikara haria nja no kuri njira cia riri mutungatiri cia kuria atiriri haha ri muroigaga atia ni toguo riu nigetha nguria tondu nduri haha weri ithe to nginya ngithiire murango uria na niguo kugite ndugathiirwo koguo hari andu ma misirindire the marwa na no ngumenyithia wako he mundu wa misirindire tondu hi ni mundu mwe kana eriri uhoro ucio ni wathondekirwo so thaici ni mukananiti gutiri muteti ubatie kuhura siasa thino kanitha wa PCA uteti thino wa kanitha wa PCA no tutiagaga kumahoera na ningwirire rimwe no umune kameme na ni mwene ndaneka uguo nganengera muteti kameme very innocently ngamwira ndakwira atiriri wire andu aya witagwo atia no mageithie ukinyie hau njokerie kameme wamuneka meme akanjira agakinya makinya mena kuga no pastor ona akono oigo uguo ni wega njire andu aya no na we ni uyu horo wa teti kamuira ukimulestirainite ri tondu rimwe ni magaga ni oigire uria hihi akwendaga kuga riu ndungibure mu mutungatiri tu tondu akwendaga ogwika wega tondu ni arenda kuri gukinyira ona ngoro eno ihana ro uguo ihana na koguo ndoima na uru no andu othe mangikorwo mahititie horo ucio no ngwire kanitha ni utikite action na ni uratake action okay utura haure itanathie kuri tondu ngucio na bishop ni kunjokeria kiu na ni njue no kunjokeria kiki kwa twikate ni murahuthikire tita hekaru murahuthikire ta thunagogi ateti maroka marathambia bia thiini wa ciungano cianyu na maramuhakarurwa to ringi ni magikwirire niguo njuke kanitha waku onawe na ciana orarera kwina mauta macio ici ono kiuma nja wa kanitha wa PCA macio ni maundu marekekire gikuyu-ini reke nyambe njuge ati thiini wa kanitha witu wa Presbyterian ni tugaga ati twijitegemea tunapoegemea mwokozi jitegemea ungimirwo rekoragwo mutharaba-ini thiini
tuegemeaga msalaba koguo tutigemeaga ateti na ni ndikwenda kutetera njuge ati nduri wa receive mbeca kuma kuri ateti no tutireceive mbeca tungihota kuga ati ni cia wici na tutireceive mbeca knowingly turenda guthambia knowingly na ni twanarega mbia tukera andu tutirenda mbia na riu ungithikiriria thiini wa kanitha wa Presbyterian kimera giki gutire na harambe irekwo cia gwita ateti acio ateti acio matirona mieke ya harambe tondu nio mendaga harambe ciikwo nigetha moke itire kuo no wega twirane ati kanitha bururi witu wina thina tondu ni uri na fraudulent ministries fraudulent dio wega ni guciita ati na gikuyu kanitha ciunganio itari njega mundu aroiga atiriri ati we akomborete horo koguo ni arabatara andu akumuteithia kuri ha horo mandarenda kumenya kuria makuma riu mundu ucio ndari na anybody ya kumrestrict na ni wega ngucokie thiini wa history hanini ati he hindi kanitha ciothe cia thagwo wega na ikagavanwo wega through NCCK na kanitha igiuka very strong iri kwaria uhoro wa waganu uria wari bururi uyu ukihana tari guo opposition mundu uria wathanaga matuku macio ri agita kanitha iria itari rungu rwa umbrella ya NCCK agiciteithia guthondeka kiungano giacio kio kiene koguo ikiambiriria kuga nacio ni iraririo ni Ngai na ira support munene koguo ithuĩ tukiuga kwina waganu uyu ri o guoko kumwe gwa kanitha na kuo kuria kwina munene koguo ni undu wa uguo ri ni wega tuge ati mwiri wa Kristo ugituika ta waturwo koguo we are no longer as in KCCB ya Catholics na NCCK ona twaria mugambo umwe hari andu angi marigomana moige one mararirio niki ni mwathani nao mareshi nzaigura maugira ati one mararirio no kurange metereire no riu ithuĩ ni ngwirire handu hakuga ati ni waihura ri turoiga atiriri ithuĩ turenda kumenya no ungiriha ungithondeka thibitari twire uri ogwika na thibitari citu twire uri ogwika nigetha cukuru citu ituike ati gutire mundu ukaga kuthie na wagi wa mbeca twire uri ogwika nigetha bururi witu ugie irio cia kuigana twire uri ogwika nigetha fertilizer igwe turenda kwaria uhoro wa issues ithuĩ tutikwenda kwaria uhoro wa individuals ta kanitha wa Presbyterian let's talk about issues okay ekajuka kuri Bishop Stephen wa mothe dina Stephen yeri wa cira hari maundu ngukuri ucio ricio ndamuria utwikate ni kwarutwo watho ati murugamo wa kanitha we haha ndikanjuo nene wa gweta kunguka kwina mundu either inywa bishop kana tukatiri marauma nja uhoro ri mukwetwo mugikate tu no muretekeria maharambe thiini wa kanitha muretekeria ateti kuhura kanitha-ini na kaundu kau kagerwo ati ni makanitha ni marekwirwo gukorwo ni marahuthikire guthambia mbia cia mikora maundu macio muna murugamo uriko tuke tuge atiriri kanitha witu wa IPCA andu acio twi nao na ndikuga matikiri kuo tondu ona ateti aya ti ati makoragwo maumite nja ingi riu magoka gututetera kana ukorwo mari atongoria no amuru wa maitu na mwari wa maitu koguo tukoragwo nao thiini wa kiungano haria tukiri ni atiriri riu ni hakinyite haria heragwo atiriri twiyurie kana uguo guikaire kana uguo kurathiiri mbeca cia muingi ikiiyagwo ri mbeca cia muingi kihuthiragwo uru ri no aria turi nao ri magetongia kana makegira indo ri uguo noguo tukwenderea koguo hakinyite hatiriri tucokanirire tondu Biblia irakiuga atiriri njamba igiri karauri itwithanio na wikia wa kura gucuka miti gucuka miti riu ri tugicuka miti yo ri ni twagi gukirora atiriri ni mundu uriku wina uigiririki na uigiririki wa mundu ri tumumenya kuma haria akiambiriirie uri okite ginya haria ari muthenya wa umuthi ngithio na kanitha tutikiugaga ati mutuirie maroho toti maroho mothe mauma kwa Ngai koguo no horo oteti-ini ri riu ni tuke haha tutuiria tongoria turore mundu kwambiriria gwake kwanjiriirie haha akinyite atia haha arenda gutwara andu akumatwara atia ongo ni mungumania ri ithuĩ tutue matua kana tukwenda kurugamirirwo no thingu no theru no horo wa ma
kana tukienda wa ungumanie magituninira indo ici ona ciana citu itiri kindu igakora tucoke haria thutha tuge atiri Biblia ni ugite atiriri do not conform ina gikuyu conform ni kuga atia to the system and the pattern of this world kwegerekania but be transformed uguri conformity niwe tugiite muteti okari akinya tondu na ngirigana kana ngirimagana meriri uga conform Danero atehe mundu umire akihunjia ona muteti ni okakiuma kihunjio-ini ambe amukaribishe ni uguo ri ni kuri kindu twitaga riri mundu njui muno ti ati ng'ano oimire haria muhunjagiria hetagwo ate pulpit akiuma hau niguo athagane muteti Reverend Dorian yo yatiriri thini wa kanitha na Presbyterian aitu kana kanitha wothe ni uri kindu twitaga pulpit ethics ni iriku icio na pulpit ethics undu wa mbere ni ati twaingira kanitha tutigathagiriria mundu ungi nginya muhunjia nginya mutongoria nginya anybody ithuĩ agenda itu ikoragwo iri imwe Jehova Ngai koguo riria wauma mubango-ini wa kurehithia wega no tugi kuma kwa Ngai riu anjie kwaria horo wa mundu ri ni wehera thini wa ethics cia utungatiri thini wa kigongona koguo ndu wa mbere kana hana atia ni aheo gitio kiria we ndungiuma pulpit ati tondu kwina muteti uroka nie ndingiuma ni oke mathaa maria magirire na kwari mathi wa muoyo na giuka ri wega wa kanitha witu ri ni uri atongoria mithemba mingi muno ni kuri chairman wa kanitha ni kuri chairman wa kanitha ni kuri chairman wa youth ni kuri chairman wa media koguo ri atongoria acio me haria thiri matari kigongona-ini ri no magire muteti na moke mamuhe giti na inyu mwendere undu uria turauga no muthi muteti tutingimugiria guka kanitha tondu ni mucirika witu mutuire nake hindi iri ingi no tondu gwakinya siasa ri mutingimugiria kanitha kiria turoiga ongo ne kwenda kwariria andu ake tutikiume haria nja twarikia githomo ndakimaririe nja ya kanitha noguo niguo tureka ongo ni kuria twacamania kuria mutire ni ndaigua ta mwe hamwe ni muregete uteti uhurwo kanitha-ini no ni amathe muoyo ni muoyo onaka uga ni enda kuhoerwo tondu ekabeini ni tumuhoyagira no akonia kuhoya kura aume nja wa kanitha kana ona aume nja wa compound tugaga atiriri kanithari ni ri ngathe ithatu ni kuri kigongona na guku andu maikaraga na riu haria githaku-ini arikia kuma githaku-ini ri itago riu outside the courts of worship riu ucio no akirugame kunja na ekere andu uri arenda na agikoguo ri ithu tutietikirire ntumeta twakimera ndungiuka kumenereria ng'ania guku tondu ithuothe ri o mundu guku ni hari mundu uri angenda guthura okay tura hau ri ni gurikana kwena andu ndigutindange magweta tondu hari mundu urarume tweri andu makeroragira ura kurathi na mbere ni makiria maundu macio me TV-ini gikundi kimwe kia atungatiri makigeria ati kunyitithania president na munini wake ndikana muririkana kaundu kamwe na ngero cia kuwago ta cia ithaku ni ati makiririo riu ri na mugituraga na ng'ania ri muragiuka mugituiguithania ati riu icio tuga ni njuko icio ni ndiro ni ndiro kituge icio ni ndiro njuka atiriri o ciungano icio wagweta president arumirwo makanitha-ini kana andu magoka kanitha waku kana waku no moimo haha githaku-ini ri akarumwo gutiri kundu president Uhuru wa Kenyatta arumu nyeteti take koini hari horo wigi uthamaki ri itondu ndoria ni mukiwe maundu macio ri na bishop wa Cira ri tondu muigwa Gikuyu ri wagwikora Gikuyu gitwaritwo Babylon ni kunyaka tondu igwaga nginya andu makiuga ona turikwenda uthamaki ucio ona ni wake no ningi mathie moroterwo deputy ri andu maraire guku magituha ni uguo gutuha andu mena 5.8 million maraturia na makarara na ni turonire president agiathana na baigire atariho ni oraturirikanagia riu andu makauria riu giki nikio muretha kiria turonire na president Mwikulu mwinake ati ni arathanio na munini wake atariho kuringana na makiuga ona kwa kire thina maratari kiundu kiu getiga Mwikulu wagwikora Mwikulu ekore Misiri makiria ma miaka ona igana ati ukorwo gutiga kwenda president Mwikulu hihi twi muoyo-ini ni nguga atiriri Biblia ni tukanitie
kuruma muthamaki kana kurakaria muthamaki. Na kanitha witũ wa IPCA no ndũgame haha njuge president witũ niwe Uhuru nĩ arutĩte wĩra mwega mũno gwĩ kanitha witũ wa gũtũcokanĩrĩria. Na hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩ kũu kanitha ũcio wa Gakarara tũkĩruga maguta ararĩ hau eta symbol ya unity wa kanitha witũ. Ũmũthĩ nĩ tũĩ wĩra ũrĩa ndatete kanitha wanyu nigetha kanitha witũ ũcokanĩrĩre. Rĩu tũraria na mũgambo ũmwe, rĩu tũrerana maũndũ wega, gũtirĩ mũndũ ũraugĩrĩria arĩa angĩ. Na by the way Archbishop Njoroge nĩ akũgeithia Dr. Julius Njoroge wa Gĩtaũ no rĩmwĩra atĩrĩ na chairman wakwa gwĩtwo Gĩcũ ĩna betha nĩ makũgeithia mũno. Rĩu mũthuri ũcio etagwo Gĩcũ ndũĩ wa gwaitũ ũkĩmũria karĩ atĩ akĩre kanake maikare oro ũguo atekũmageithia. Rĩu njuge atĩrĩrĩ ithuĩ nĩ ũndũ wa kũmenya ũguo rĩ atĩ kwanja nĩ ũrarĩ symbol of unity ya kanitha witũ. Tinacakaga mũno akiona mũgĩatukana. Na nginya mũthenya ũcio twanyitanire Archbishop Watatũ nĩ ahakirwo maguta kũu kanitha ũcio. Nyetĩkĩria. Nĩ gũkena na agĩtĩkĩra. Njuge atĩrĩrĩ rĩrĩa twaga gũtĩa mũthamaki ũrĩa wĩho rĩ andũ nĩ kwĩgagĩra megĩragĩra cimaumaga thutha. Tondũ ta rĩu mũtongoria witũ nĩ Uhuru. Mũndũ ũraigua ndarakenio nĩwe rĩ ndagĩrĩirwo nginya nĩ kwaria kiugo kĩa against mũthamaki. Tondũ maandĩko moigaga ngoro ya Ngai ĩkoragwo he mũthamaki. Ũguo rĩrĩa muokerera mũthamaki nĩ Ngai muokerera. Kĩrĩa mũthamaki ekagwo nĩ kwarĩrio na ũhoreria akerwo hati hega na akahoerwo na mũkamũhoera na nĩguo maandĩko moigĩte. Noguo nĩguo tũtũire ithuĩ twĩka andũ a IPCA. Rũgamo rwa hau nĩ ngũkorwo ũkiũka harĩ we tondũ ndũkĩmakaga mũno wone gũkũria kĩũria kĩego na ndĩrakĩmenyithio nĩ kĩmĩ twambe tũikĩrie tũgĩcokereria ikereka ritũ rĩa mũico twĩna Bishop Stephen Wachira na ndiũ nĩ kĩnani mwathani nĩaranjarĩria na roho atĩ no mũrĩre ha harĩ ciũngano iria mwena cio gwĩka ndateithio nĩ roho haha no ndakwĩra ti kĩmemia ithuĩ tũtirenda gũkuona ũhiki-inĩ ũyũ yauga ume na gĩtĩo Salindo. Failure yaja harĩa formative stages ya mwana ũrĩa aratirĩtwo nĩ aciari ũrĩa aratirĩtwo nĩ arimũ ũrĩa aratirĩtwo nĩ andũ ao na community nĩ pũrĩaga part nene mũno. Rĩngĩ nĩ arĩkia 8 ndanahĩtũka wega aciari of course nĩ arakaru ona matirĩra gũthiĩ gwetha mathukuru aingĩ mekaga atĩa gũthiĩ gwetha mawĩra ma manyũmba because they feel they failed. Nĩ ũmenyete atĩ gũthiĩ mũciĩ wa matu kũrĩkoragwo o ta gũcia kwa ritho nĩ amu Thika Garissa Highway rĩu nĩ ĩratuo dual carriage. Eni na tondũ matu nĩkuo kũndũ kũrĩa kũrakũra na njĩra nene mũno Dhahabu Land Limited nĩ marenda wĩgwatĩre gĩcunjĩ kĩa mũgũnda mũgemu kũgema nĩguo Dhahabu Plains Matu Phase 2. Rĩrĩ marakũngũĩra mĩaka 5 ya ũtungata mũgacĩru nĩ marakwenderia 8 acre na thogora mũbacĩrĩre biũ wa 380,000 harĩa ũrarĩha deposit ya 50,000 nayo balance ũkarĩkia na mĩeri 10. Ningĩ mena ofa ya 330,000 peke yake kũrĩ ũrĩa ũragũra cash. Kwa ũhoro makĩria hũra thimũ namba 0707 177 177. Bakori-inĩ tukania cukari na thiagĩ nginya cihũthe wega. Tukania indo ciothe nyũmũ hamwe nginya citukane wega biũ. Cige kando kwa ihinda rĩa ndagĩka ta 15. Garagaria ũcoke ũtinagie tũcunjĩ twa shape iria ũngĩenda ũkĩhũthĩra kahiũ. Bake thĩinĩ wa oven na gĩthimi kĩa ũrugarĩ kĩa 170 degrees Celsius kwa ihinda rĩa ndagĩka 25. Blue Band tastes like mama's love. Herode agĩathana atĩ Petero acario, thigari igĩthiĩ kũmũcaria. Igĩcaria kũndũ guothe
no citiamuonire riu ni akimwirire riu no wirutire kuriaga tubegu twa miti ukaria matunda akiuga we ndangihota nä ikereka ritå rä a må ico rä a tabara itå na nä mwagithå kinya nä må ndå gata wakwa etagwo Bishop Jona na aroiga oro å guo må rakiuga atä ateti matiagä rä re gå thiä kä gongona-inä gå tirä må teti wagä rä ire kå rå gama kä gongona-inä nä mabatiä gå tonya festirä agä korwo tia wä tä kio wanyu icio nä cio rä a må batiä ndigakä oneke tarä fitina tau nä njugaga ndithia kä å ngano itarä wa wä tä kio wakio ndandä ritå tiga hihi ngä gä athirwo nä å ndå wa inoro nä rä cerire handå tondå hihi he mä taratara ä rä a ngä kä å to wahota gå thiä rä ngä rä a kå rarå gamwo nawe nä å raikara thä å gaconoka nä wega iyo no gä thiä thä inä wa kä å ngano gwakä å ria kä njå harä we å guo twagweta atä president kå rumwo nä agä kå yå na ona mwateithä rä rie harä kä ama gä ake agetwo ciugo ciothe na atä icio nä iria tuonaga nä ekä two thoni må no nginya kå ndå tå tarona na maå ndå macio mekä two nä agä kå yå na å gakora atä rä rä ndå ngä kora ateti a rå rä rwa njaruo magä thiä kå ruma Raila Odinga gä thumo å gä kora ateti aikamba magä thiä kå ruma Kalonzo ona to ateti ona hihi no ngomwe Njoho nake to ntawe wä kå rä a gä cua-inä tawe nyonaga nä ahetwo gä tä o ndå kamå kora akä rumwo even deputy president ndigwiciria kwina mundu ati muteti ungihanda hau athia kamurumira na guku gwake Rift Valley ona Gideon Moi riu ngehuria atiriri niki kiaria agikuyu itondu ario na matire marakinya gikiro kiria twina kio wagwikora ni undu wa guikara turi no thamaki miaka mingi ni tunanite tutikite ndurika ndwe gugu tomwe ha tondu o uria ugire aya ni anyu either nä AIPCA kana nä a mobea kana nä a kåna kana nä a kanitha kana nä a kwä hä ka nä wä cia kwä hä ka nä å cioä rä bwana Nderitu nä handå ha gå tenderia å horo å cio må no rä tondå å kä rä ho na nä å kuoneka rä ngwenda kuoya mweke å yå niä handå-inä ha atungatä ri arä a mangä korwo mahå thä kä te na mahå thä rä two handå-inä ha andå aitå here mehia macio na tondu hihi munene wa bururi ni akiroragera ni tukwenda kuga ati ni twahera na to hariwe tukuhera nginya mbere ya Ngai ni undu wa mahitia maria mangikorwo magite macio ma kuga ati ni oroteirwo kanitha-ini itiganite tondu ti kanitha wa PCA turaria horo waguo riu horo-ini ucio ngwiciria ona gwitu hihi guti horo cio ndugite kwa no ni tukwenda kuhera na kumbura ati ni tuhititie na ni twire andu aitu othe o ringi bururi wothe wicuranie iwega uria mithiire yanyu itarie njoke ngiuge atiriri bwana Nderitu ati president niwe symbol ya unity ya bururi wothe na gutire handu wagereirwo ni kurumwo ndagereirwo ni kurumwo ni gicuri ona kimwe kia bururi uyu ndagereirwo ni kuimwo gitio tondu niwe symbol ya unity ya bururi na andu aria mangikorwo mekite uguo ni kurigwo na hihi kana gukirema kana gukinana toguo kugana nio turahera handu-ini hao he mundu uretwo mukarumbora njira ngugeithie ati ngwire andu acio ni ndurikai nie ndahota kuremwo ni kumeta uguo no riu mukarumba arakinjira ngwire ati andu acio ni ndurikai ati ndukamagwatanie nao ndukamanyitithanie nao tuge ati those are isolated cases na tondu bururi ukire na icuri nyingi tuge ati we president ni agireirwo ni kuheo gitio na tuge ni twahera munene wa bururi na andu aria mangikorwo magiturwo ni uhoro ucio ni tukuhera muno nigetha tuhote gutwarana wega na guthie na mbere wega no president ri kumenyeke wega ti wa gikuyu ni wa bururi
wothe na gutire gicuri ona kimwe kia bururi uyu agirirwo ni kuheo kwaga kuheo gitio ona nja ya bururi uyu ni agirirwo ni kuheo gitio tondu niwe simbo oimagara ni bururi woimagara we wothe koguo agirirwo ni kuheo icuri igitio icuri ciothe cia bururi uyu na bandu acio mekite waganu ucio ri ni tukwenda kuga ati matiikite wega na tucokere ringi ithuothe hamwe nao ona ria riu marathie makoigiriria micemanio-ini yo teti ni kuri handu handikitwo ni makanyitwo ni kirumi aria maga kuhera mangiaga kuhera riu mwathani no amacirithie no tutigire mwathani uhoro ucio no ni tukwenda kuga ati mwathani atarekagira na ni kwenda gukuhe examples njega cia kirikaniro wega wakio gitihithagirira gitihana ta ithuĩ ũngĩkua tũkoiga maũndũ maku marĩa mega na tũtikoiga kũrĩa wathiĩte ũtukũ na tũtikoiga harĩa wahatĩkĩte mũndũ mũhaka tũtikoiga maũndũ macio no kĩrĩkanĩro kiugaga atĩrĩrĩ nake Ahabu agĩka maũndũ marĩa monagwo marĩ moru maitho-inĩ ma Jehova to Ahabu wiki nake Omuri agĩka maũndũ marĩa monagwo marĩ moru maitho-inĩ ma Jehova nake Jeroboamu agĩka maũndũ marĩa monagwo marĩ moru nĩ Jehova Ngai nake athamaki mathiaga makĩgwetagwo makeragwo waganu uria mekite atia kirikaniro gitithagia no nikirekondete nikirekondaga waganu wa andu riu waganu witu ni recorded na andu acio mara nigukerwo ati ang'ania nio maturaga marumaga president wa Kenya ni recorded na ni ukerutwo naguo hihi ni generations iria igoka ona riu aria maroigiriria mathie I am only a sympathizer ni ndire wa mungiki no ni I am only a sympathizer ni ndire wa mungiki no ni sympathizer na mungiki na one of the former secretary generals ni dirikana akiuga what ngemera you sympathize with murderers rapists giuga asha ndira sympathize na my brothers and the sisters your sons and daughters riu mangikorwo mari thini wa kiungano mangikorwo mari kuo mathiete thini wa ciungano icio riu ngikiurio atiriri no ngibulĩmwo na akiuga kanitha ni agirirwo ni gutake blame na riu ndirenda kugira haha na ndi wa kanitha thiini ati kanitha ni twagirirwo ni gutaka blame ya mathina macio mari kuo tondu arutani aria mathomithirie ciana cukuru 70% yao ni members ya kanitha ni a Kristiano over 70% ya arutani ni a Kristiano what ethos did they put thiini wa arutwo ungiona cukuru itari na kamuti kahande ndiritu mahitia ti marutwo mahitia methe handu hangi ona ti mae ndirenda kureke ndige kuga ni mao ndirenda kuga atiriri ungiona cukuru itari kamuti kahande ndungithie kugaga ni Uhuru utahandite muti thina ucio wi handu hangi ungithie wone kanitha itari rugiri thina ti ashirika aca thina ti ashirika na thina ti munene wa bururi koguo tondu andu aya mari na thina uyu magereire cukuru ri magithomithio ni arutani a Kristiano ri what ethos did they impact tondu ciana ici ni ciambire giuka Sunday school ri irakora ario ithe witu ndimatumire ta example magikararania miaka kaheri ri makiurania no munene ri mundu akigucagia na gicuri giake ri what ethos did we impart thini wa ciana citu what ethos do we impart ithui ta atongoria kanitha na Kristiano kuri andu matangihota kuikara thi maiguanire na marikanire koguo thina ni utige kuoneka thiini wa uteti o uteti wiki no woneke nginya thiini na ni tukwenda kuhera tondu ni uguo tungiwitikira nirio tungihota kuhera na guthondeka na nikio turoiga wicirie iwega uria mithire yanyu itari ona we ndiritu wicirie wega ndeciritie mo uria mithire yaku itari ona andu aria betaga haha tondu amwe no tuberolagira na ndio kumathikĩrĩria ndingĩgeta mũndũ utagĩrĩirwo kanyandĩke no amenya rĩu tondu nĩ hĩndĩ ya gwĩciria wega uria mithire yaku na ni aikorwo we mithire yaku ti mĩega niĩ na ndigegwĩta tondu ndikwenda gũkũimwo gĩathĩ atĩrĩrĩ Bishop Stephen na ndakena na ngadina munyotoka kugũigio na ngai ihinda rĩngĩ no nyende tũrĩkorwo na Kimuri he kaũndũ karagwetirwo nĩ Martha Wangari wa Karua na nĩ kaũndũ akoretwo gatarĩ kuo gĩkũyũ-inĩ tondũ ingĩroga gatagatĩ-inĩ ka yuthi na andũ akũrũ ingĩthiĩ mwena wa andũ akũrũ
ondikire yuthi uhoro wa kuganiriria uhoro wa guikaniria mahiga uhoro wa irumi ate tondu we mukuru ndi munino ni heirwo mbia nginya kwaganira gitio tondu gwatuika atiriri maundu maya uronaga mathawangari wa karwa akiuga atiriri we mwanake uthii wiri ucio kuhete igana atiriri oke andunya microphone yatiga gukuhuthira ndo aciringi igana ona ko kuna mathana na kiugo kiu kiranyomba wega muno na ate matitumaga atumiao matitumaga ciana ciao ukakuganiriria tondu ndirarorire amwe manyitetwo ko nayo na makitirigete akagwetha bare maranyita gundu wa kuganiriria no gwatuika ati iyo ni ripple effect ati undu ucio ri referred na bishop ni ati tondu andu ni monete president agitwo iru akirumo ni andu tuvatithagia atongoria no ni atongoria ri undu ucio no ugu ati ukite ukagaithio mbeu njithi tondu ni monire kiungano-ini muteti akarugama hau akarumana kihuyu kiumaga guku itha na akahurirwo hemo riu nawe ri ciana ici andu aya ukoragwo hari kwina ciana ihe kwanja ni njuru muno tondu ni ikofagia maundu narua muno ni monire president kana monire governor kana monire muteti muna ona riu ni memerwa atiriri riria mutumia ng'ania kana muteti ng'ania ari ukari uri mugiriria na andu aria mautaga wira ucio na ndauga ndu kiu ni kiguoya we otumaga ciana gwika maundu macio we wike guoya ubatie korwo nduretikania kiguoya tiretwa riganu mundu mwaganu ucio ni koguo ikiguoya mundu mwaganu no reke maramari uratumira ciana guthie kuganiriria mucemania koti waku ti waku we nawe thondeka waku no riri giki ni kiundu ati gigutigirira agikuyu mamenanite muno tondu kiundu giki giekwo agikuyu mathie githurano matukanite gatagata-ini ga ateti eri na hihi maikare ihinda-ini iku na nderagwo atiriri ateti aya eri ori kuoya giti ndegukorwo ena interest ya kunyitithania mugikuyu ringi tondu kwi kindu kimwe machieve tugithie githurano o muri thiini wa mwiri umwe wa Kristo for the first time ni maturania agikuyu twathie githurano twatukanite hihi andu no magicokane uria meguthie atiriri to muri thiini wa roho ri Ngai ni aritie uhoro wa undu to kweli atiriri ati gutiri ugwati ugakora itura Ngai ateguuririe anabii yake guoka ati inyu muri thiini wa kiungano inyu muri thiini wa maguta inyu muri ati maundu maya ni muonetio agikume gwikora mamenanite mararwa matura mahura guku no riu ri nio marahurana gatagati-ini kao ngero managerwo tukariganirio ikabatirio economy tondu kwina andu mathinire ni undu wa waganu wanekwo maundu macio mothe na tugakorwo ni ithuĩ a mbere kuruta wĩra ũcio Ngai rĩ ni aritie uhoro uyu reke tuge atĩ thĩinĩ wa maandĩko rĩ maandĩko nĩ maugaga atĩrĩrĩ ihinda rĩa marigĩrĩrio rĩ nĩ gũgoka andũ endi mbia na hakerwo atĩrĩrĩ matakaiguaga aciari ao magekaga kuringana na wendi wa ngoro ciao ni tukiagiriirwo guka haturania atiriri kwi maundu mekikite matari mega ona hanini ciiko iria ciikitwo ni andu aria tungiuga agimari ni ciiko itaronania njira njega kuri andu aria nini na tondu ndu ni tikwonete ri ona muthenya ungi no turakionire andu ni mekurutwo kundu kungi magatwarwo na mbathi magana magitwarwo kundu kungi nigetha mathi makaugiririe kana uria kurendo kuiguike maundu macio ni tuonete na riu matiturikireirie handu hega ta ruriri ni ithuĩ twagĩrĩirwo ni gukira andu a kanitha aria etikia riu ri twambe tweherie udini tondu riri udini ri mundu aragia angiteitheka atia hau twambe turehe ukristo Christ like yes ithu tutukitie Kristo kiria riu gitugiite ne tugakinya hau nginya ciana citu kamabundithia maundu matararehithia wega wa Ngai ri tondu ni tuikarite udini-ini muno riu ri ni ingihoya agikuyu waitu ruri rwitu riu ni twa ati mugikuyu oikaine mundu mwendi Ngai atuke o kristiano-ini o kristiano ni ki twambe tumenyerere muthamaki tondu muthamaki niwe symbol of authority na power na peace na progress tucoke tuke hatwire ciana citu atiriri
waugĩrĩria ũrĩa ũngĩ nĩkĩ na o mũndũ nĩ arĩ kĩhoto gĩake na nĩ ndĩmabundithagia atĩrĩrĩ wĩna kĩhoto gĩaku na harĩa kĩhoto gĩaku gĩakinya rĩ nĩkĩo gĩakwa kĩambĩrĩria kĩo cio ũngĩ naho nĩ kĩambĩrĩria rĩu nĩ tũrutei andũ aitũ anini kacha ĩno ya kuga atĩ mũndũ no age gũthũkũma no age kũruta wĩra ta rĩu ũrutaga no ũcoke ũmuone agĩtwara ngari nene rĩ kacha ĩyo nĩ ehere atĩ mũndũ ndararuta wĩra no nĩ ena kĩnyũmba kĩnene rĩ nĩkĩ tũrabundithia andũ aitũ tũcoke hatuge atĩrĩrĩ nĩ tũhĩtĩtie njĩra ithuothe ona ta kanitha no njuge nĩ tũhĩtĩtie njĩra no rĩrĩ Ngai witũ nĩ atũheaga ihinda rĩa gũcoka magomano-inĩ na toguo Reverend Doria auga niĩ nĩ niĩ ngũhera mũno tarĩria arĩa mwenao ndĩmete mũndũ wothe wĩna kara mũndũ wothe wĩkĩo mũndũ wothe mwerekio wa mwathani rĩ tondũ tutiraria tarĩ gũcinũrana no nĩ ũrĩa twĩrire atĩ no nginya tũrĩcoka magomanĩro-inĩ ũngĩmera atĩ tondũ marakuona ndĩrona nginya mbathaga itho marĩ gũkũ atungatĩri aingĩ batiganĩte nĩ ngũcoka Jeremia 16:16 atĩ nĩ tũcokei magomano-inĩ ma njĩra na twacoka rĩ nĩ tũcariei ũndũ ũrĩa mwega o ũrĩa ũngĩtũtwara na njĩra cia Ngai no mwe wamo rĩ nĩ kũhera niĩ ndĩrahera mũno on behalf ya atungatĩri guo Reverend Yoiga tondũ nĩ twarĩtie ndeto ta atungatĩri na atongoria tũkaria njũru cia mũthamaki witũ na mũthamaki witũ nĩ atũrutĩire wĩra na nĩ ekĩte maũndũ njuge atĩrĩrĩ niĩ gũciarwo gwakwa ndaciarĩirwo Rift Valley niĩ nĩ njũĩ harĩa hatarĩ na thayũ ũrĩa hokaga na maũndũ marĩa twanakĩona kũu nĩ maũndũ marĩkũ kũrĩ andũ acio Rift Valley ũtangĩenda ũkamaigua rĩngĩ ta Rift Valley tondũ nĩkuo ngĩkũrĩire rĩ na nĩkuo njiarĩirwo waciarĩirwo kũ niĩ njiarĩirwo Warubaga kwa Benjamin Wangari gatũra kanini getagwo Turi nĩ ndĩho harĩa Turi Waters aciari akwa nĩho marĩ na John Mũtuthwo ngarĩho maciarĩire etagwo nyina Kanyora na no amũgeithia na ndageithia maitũ nyina Kanyora kũrĩa rafiki na mũrũ wa maitũ wa Muigai mũrũ wa maitũ Elias nĩ ndamageithia ena mũtumia wakwa Jane haha Juja njuge atĩrĩrĩ ithuĩ nĩ tuonire ũgwati ngĩmenya bata wa thayũ kĩa bata mũtongoria witũ Uhuru atũhete ihinda rĩu akorwo wathani-inĩ nĩ thayũ tondũ handũ hatarĩ thayũ niĩ nĩ njũĩ ũrĩa hokaga ũndũ wa kerĩ ũndũ ũyũ wa kwĩyaria freedom ya kwĩyaria ĩthĩinĩ wa constitution no rĩrĩ nĩ ũrakĩra ikĩro rĩu ona kwĩna wĩyathi kwĩna mĩhaka tondũ nĩ twagĩrĩirwo nĩ kwĩra andũ aitũ atĩrĩrĩ ũndũ wothe wĩ extreme ti mwega ndĩritũ na thaa icio ũngĩanjia kũrĩa ũrĩe mũno rĩ ũkĩrie kũrĩa rĩ nginya kũrĩa gũtigwo gũthumbũra koguo ona wĩyathi nĩ ũrĩ mĩhaka no nginya ũkorwo na wĩyathi wĩna responsibility wĩna accountability nĩgetha rĩrĩ tũtige kũrangana nĩgetha o mũndũ arutĩre wĩra harĩa he hake agĩtĩaga ũcio ũngĩ rĩu rĩ niĩ nguga atĩrĩrĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũhera na tũhere rĩngĩ